The whole management of Seneta wa Nyĩrĩ Ibrahim Maina nĩamenereirie ungumania ũrĩa ũkoretwo rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kahũa na macani, akiuga ũndũ ũyũ nĩũhatĩrĩirie arĩmi na njĩra nene amu ona matikoretwo makĩamũkĩra baita ya kũigana. Andũ aya marũgamĩrĩire arĩmi a macani thĩinĩ wa gũkũ Nyeri County nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩrĩa makoretwo nakĩo nĩ ũrĩa mahinyĩrĩirio thĩinĩ-inĩ wa ũrĩmi ũyũ wao wa macani. Maina augĩte rũhonge rũrĩa rũramataga macani gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Kenya Tea Development Agency KTDA rũthũrimwo nĩ arĩa mataraga mathabu ma thirikari nĩguo gũtigĩrĩra mbeca cia mũingĩ citinahũthĩka na ngungo. Mũrĩmi ena right yake ya kũmenya ũrĩa gũthiaga thĩinĩ wa KTDA. KTDA nĩ yagĩrĩire gũkoragwo ĩkĩiguithia mũrĩmi ona harĩ mabuku mao ta ici nĩcio mbia iria cionekire na twahũthĩrire na njĩra ĩno na mathabu macio mekwo na mareherwo o gĩthĩi o gĩthĩi kĩmenye ũrĩa kũrĩa kũrathiĩ. Oho nĩaugĩte harĩ bata gũkorwo na ũgarũrũku harĩ gũthura arũgamĩrĩri a arĩmi a kahũa na gũteanĩria mũtaratara ũrĩa wĩkuo wa gũthura arũgamĩrĩri kũrũmĩrĩra ũingĩ wa share iria mũndũ arĩ nacio. Nĩ mũĩ gĩthurano gĩothe ona kĩa bũrũri gĩkagwo mũndũ wothe andũ maigananĩtio tondũ mũndũ wothe nĩ arenda right yake. Koguo njuge ũcio nĩ ũndũ ũmwe kwenda kũrorwo na nĩ ũkwenda gũcenjio. Akorwo nĩ arĩmi a macani marathurana rekei mathurane o mũndũ ũrĩ namba yake aheo kura ĩmwe. Mĩario ya Seneta Maina yũkĩte o rĩrĩa arĩmi a kahũa na macani makoretwo magĩthaitha thirikari ĩingĩrĩre nĩguo gũtigĩrĩra thithino yao ndĩneguna na tũrĩa nĩme amu makoretwo makĩamũkĩra marĩhi ma igoto. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.